Kiroko kia ũmũthĩ mehumbĩte matonyo marĩ na maandĩko ma Run for Oloolua. Makiri maya ma aikari mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene kũnyita itemi mahenya-inĩ ma Run for Oloolua, angĩ magĩthima icoka na gũtenyera kilomita 10, angĩ kilomita 5. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kĩmũtho, atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte matinatigwo na thutha. Maugĩte mũtitũ ũyũ wa ĩka itanyihĩire 1,700 ũkoretwo ũgĩthũkangio na oho kũgeria kwĩgwatĩrwo, na ũguo mahenya ma ũmũthĩ mauma ma gũcangithia mbeca cia kwĩiriga kilomita 25 ciaguo. Oloolua forest is a forest that has encountered quite a number of challenges, starting with the land grabbing. So today we are by the show of these people who have turned out for this run, they're actually saying no to land grabbing. Yes. By the show of the people who have come here, they're saying no to deforestation of this forest. Nĩ ndeto ĩnyitĩtwo mbaru na njĩra nene, na ta ũrĩa Eddie Kimani, abitha wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Kajiado aratarĩria, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ James Waicanguru. Na tondũ this is a worthy cause, na koguo nĩ tũrahimiza andũ othe tunyitanire nigetha tuhote ku conserve environment ito na kuhota kwĩiriga mũtitũ ũyũ nigetha andũ matikahote ku encroach kana mĩtĩ gũtinio. Gwĩka maũndũ ma ecotourism kũrĩa angĩ maraiga njũkĩ na maũndũ ta macio no korwo ũrĩ wa kũracĩra. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kipto akiuga mũingĩ ũrĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩtiria morũrũ ma ũthũkangia. Kutusaidia kwa mambo ya climate change, pia inasaidia kwa recreation, na tunataka tukiwa na nafasi watu wanatembelea hapa, na kuna pesa mingi ile inaweza patikana kwa wale ambao watasimamia kama hawa watu wa CFA. Kuingia hapa ndani unalipa hela. Working with the State Department of Forests to ensure that we get more champions, as PS has said, to be able to actually drive our country towards achieving the 15 billion target, which will make our country at least 30%, under tree cap. Kilomita 25 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwĩirigwo cia mũtitũ ũyũ itanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 72. Mĩhang'o ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ mũtitũ ũyũ wa Oloolua nĩ warũmbũiyo itemi-inĩ rĩa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Oloolua, Kajiado ya rũgongo, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.